Rĩrĩ nĩrĩo irima rĩa mbere rĩa maĩ matheru kwenjwo itũũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũhotithĩtio nĩ gĩkundi kĩa Habitat for Humanity Kenya, ũndũ ũrĩa aikari makenereire na njĩra nene. Kũrũmĩrĩra thabarĩ ndaihu iria makoretwo magĩthiĩ gwetha maĩ, rĩu nĩ morĩtio gũtigĩrĩra nĩ matungata maĩ maya ũrũgamĩrĩri-inĩ mũkinyanĩru nĩguo magunĩke kwa ihinda iraya. Jua ikiwaka kwa masaa tuseme kama 6 hivi, utapata lita 120,000. Hiyo lita 120,000, kwa sababu mimi najua huwa mnapatia watu lita 60, kila familia lita 60 60 60, sababu ni vibuyu tatu tatu, eh? Ukiangalia hiyo imetoshea familia 2000. Maji hii ikiharibika, msianze kusema maji ya Habitat imeharibika. Eh? Hii maji si ya Habitat. Hii maji ni ye? Hii maji ni yenu. Kwa hivyo vile mumeshikana saa hii na mimi nitashikana na nyinyi, tujue vile tutasaidiana going forward. Mũmbunge wa Laikipia ya rũgongo Sarah Lekorere augĩte nĩ egũtigĩrĩra maĩ maya nĩ makinya thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kandutura nĩguo arutwo onao magunĩke. Ile mradi mulisema maji ifike shule, kama yuko mtu anataka maji ifike shule zaidi ya nyinyi ni mimi. Na kwa sababu mimi kawaida yangu sipendagi kusema uongo, next financial year tutafanya budget ya kuhakikisha tumeingiza hiyo maji kwa shule. Thabarĩ ndaihu mũno kũrĩ atumia arĩa nĩo mũrigo wa gwetha maĩ ũtigagĩrwo rĩu nĩ wonekete gũkinya mũthia kũrĩ mũingĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kandutura. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.